Kwa ihinda iraya mumera wa murangi ukoretwo ukihandwo ni undu wa nguna ni uhuthikaga ta mbaũ, no urimi wa murangi ndwikiriirwo muno bururi-ini ona thenge ya uguni waguo munene kuri murimi. Na niguo guteithiriria arimi gwikirira urimi uyu, abithaa munene ruhonge-ini rwa KEFRI Jane Wangũ, murangi wi mahuthiro maingi kuringana na uthuthuria uria mekite makiria ma miaka 40. Mbambu gikuria iguthondeka nguo, ithondeke thogithi, ithondeke tauro, ithondeke bao, ithondeke floor tiles, ithondeke itaruru, ithondeke stool, ithondeke everything you can imagine. Ruhonge-ini ruru tugathi ikinya gwa ikinya uria murimi angithondeka indo itiganite na murangi agitumira mashini ici. Na riu KEFRI ora tureka ni kugeria investors ala meko invest in the processing of bamboo and also in the utilization na gukora ndo kiria artistic. We also looking for artistic people who can develop more beautiful products in bamboo. Mashini ici no ithondeke migeka na itambaya cia thingo-ini, na uthaka wa migeka ino ndungimetigithia. Na hihi murimi urenda kwambiriria urimi uyu angimenya atia muthemba wa murangi uria arenda? Tutaithagia arimi na kumaruta, kumatrain uria ungiagia nursery yaku. Ndungihanda mirangi anywhere, and uhoro uyu ni utumite arimi aingi makorwo me frustrated tondu uguthi andu aingi ni mendete giant bamboo. Ona ungiuria andu aingi mathie nursery mendago giant bamboo, lakini giant bamboo ndungimihanda anywhere. Giant bamboo ikuraga wega in the Midlands. Twina bamboo mithemba 9 Kenya iria tuone twikite research na tukona ni yagirire in the various areas. Na hihi ni we murangi ni irio cia andu? Bamboo ni irio ta mboga, irio ta mboga ga shoot karia kaumaga thi ke less than gatari kara kinyia futi imwe, ni kega, ni juicy, ni very nutritious, akoragwo na minerals na vitamins and also roughage. Na ni irio ciegoro biũ citiguragwo ni mundu o mikawa. Ni ndiaga na kuria kuingi tuthiaga ni tukoraga andu makiria na tukarianiria nao, na ndathie mikawa ni njitagia purposely bamboo shoots tondu ni njui wega wayo na in terms of health, in terms of ni dawa ya tumbo. Ica ikuhi uthunduri mweru wa uthondeki wa ikingi cia thitima na mumera wa murangi ni wambiriirie, kuria ikingi ici ciitiragia moritu maingi gukira ikingi cia miti ino ingi na ni cikaraga makiria ma miaka 50. 50% of the ingredient used in making an eco-pole is bamboo, and bamboo considered as a grass, and it grows everywhere in Africa. It is very strong. You can actually compare with steel. So when you look at those equations, then you have that this is a very strong pole. Kuringana na murugamiriri munene kiganda-ini giki kiria ni kia mumo uthondeki-ini wa ikingi cia thitima na mirangi, agatutwara ikinya gwa ikinya uthondeki-ini uyu. Murangi utinagio tucunji, ukahurwo randa na ukarutwo irungu ni mashini itiganite, thutha ucio ukomithirio haha mibaibo-ini ino iria inyuaga maĩ kuma kuri mirangi, na maĩ ma no mahuthirwo ni mundu. Mirangi ino yarikia kuma, ikiragwo mibaibo-ini ino ya plastic na kuhingwo, thutha ucio gwikirwo mashini-ini ino niguo inyitane na kuruma. Kuma tene murangi utumikaga ta ngũ na mbaũ, no kuigwo murangi no utuike irio, gwi bata murimi ecirie keri na anjie urimi ta uyu. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nairobi, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.